Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria na maundu na Kamau Akang'ethe na mugeni ucio ugitwo Gacerũ ni mwarikia kwaria maundu maingi muno megie uhoro wa kuria county ya Trans Nzoia. Rĩu twaria uhoro wa county ya Kiambu na umuthi county ya Kiambu ndĩra twaria uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Wikona kiuria o giothe kĩgie uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ county ya Kiambu njuria tondu ndina ndagĩtarĩ uria bado ni waziri wa maundu megie uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo kiuria giothe kuma ũgima wa mwĩrĩ nginya ukinyaniria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ni ukorwo agitucokeria. Etagwo Dr. Elias Maina niwe waziri kana CCM wa kindu gĩgwĩtwo health kũrĩa county ya Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine haha kwarĩ kũhiũ mũno nega nĩ kwahiũhĩte mũno marĩ na crisis no rĩu nĩ kwega nĩ kwega ũhana atĩa we kwĩna thayũ mũingĩ mũno na wĩra nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire koguo rĩu nĩ kwega kabisa nĩ njugaga nĩ mwana kaba gwĩta mũndũ ũrĩa gwĩkwega nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ idea rĩ kwagĩ gũkorwo kũhana atĩa rĩrĩa gwĩ kwega rĩ gũkoragwo nĩ wĩra ũrarutĩka andũ ũngĩthiĩ mathibitarĩ thĩinĩ wa Kiambu ũgũkora no andũ marathondekwo ũgũkora raini cia andũ marokire no gũthondekwo marathondekwo wathiĩ wodi ũgakora no kĩrĩa no marathondekwo wathiĩ thieta ũgakora thieta ciothe ciĩ busy rĩu hĩndĩ ĩrĩa wona rĩu gũgĩthiĩ na mbere ũguo ũkamenya atĩrĩrĩ rĩu nĩ kwega tondũ andũ nĩ marateithĩka gũtigega ũmwe na riugaga anga gũtirathiĩ wega no nĩ tũkũigua ciũria ciao no reke tũke ũhoro wa rĩrĩ ta njĩra Kiambu thibitarĩ kwĩna thibitarĩ cigana Kiambu county cia thirikari tũrari ũhoro wa cia thirikari iria nene twĩna thibitarĩ 15 na nĩcio twĩtaga thibitarĩ cia level 4 na level 5 so thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 5 thĩinĩ wa Kiambu county twĩna thibitarĩ ithatũ twĩna thibitarĩ wa Thika thibitarĩ wa Kiambu na thibitarĩ wa Gatundu alafu thĩinĩ wa all sub county na twĩna sub county 12 you're right nĩ kũrĩ thibitarĩ wa level 4 kwa twĩna level 4 12 na nĩ kũrĩ county agaya gĩtũngũri gitũ tindiku na nĩ kũrĩ county reke ngwĩre mbana gĩthĩnji matarĩ level 5 ona ĩmwe the whole county na we Kiambu na ithatũ ndĩna ithatũ acio matarĩ ona ĩmwe rĩngĩ mena level 4 inya so thĩinĩ wa county ya Kiambu tũrĩ arathime kiuria wita mũtaramu wa maũndũ we ndagĩtarĩ you are a general physician specialized na koguo nĩ ũhoro wa kĩrĩa mũndũ akoragwo kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ marwaraga na ũrĩa thondekagwo ici ithatũ wongereire county icio sub county hospitals level 4 no nĩ ciganĩte kũkĩta arwaru arĩa mangĩkorwo makiumĩra mwena wa county ya Kiambu twĩna thibitarĩ icio ciothe ciĩ 15 rĩ Kiambu nĩ tũrĩa arathime na wĩingĩ wa andũ na nĩ cigaine no kũringana harĩa twendaga gũtwara ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ tũronire tuongerere thibitarĩ ingĩ kwoguo nĩ tuongereire thibitarĩ ingĩ ithathatũ cia level 4 igũrũ wa iria 12 icio igwakwo kũrĩu tigwakwo nĩ njake koguo gwĩ sub county gũkorwo na thibitarĩ igĩrĩ cia level 4 na rĩngĩ korwo na bahati korwo bado area ĩngĩ level 5 ĩkwao tarĩu nĩko kũu ithatũ irathikũ tarĩu thogoto Kikuyu thogoto twĩna level 4 njega mũno na nĩ ndĩku ona indo cia equipment cia thibitarĩ ĩyo twetereire ciũke tũmĩhingũre thibitarĩ wa Gacororo Juja twĩna thibitarĩ mũnene mũno tũrakire naguo ũcio nĩ mũrĩku onaguo twetereire tũhingũre bibilioni ndona na kũrĩa Limuru twĩna thibitarĩ mũnene mũno wa level 4 naguo nĩ mũrĩku onaguo twetereire kũhingũra rari onayo kararĩ kanini ira mũndũ naga harĩa waĩ tukaharĩa viewpoint ĩyo kinyumba kĩnene mũno kĩega hau ndamiona kĩnene mũno naguo nĩ kũrĩka ũrarĩka arabu na gĩthũngũri kwanyu rĩ ona kũ tũkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kĩu no nginya ingĩoria haya ruta njĩra atĩrĩrĩ he hĩndĩ kwarĩ na nĩ wega ti ũru gũcoka thutha hanini ndagĩtarĩ hĩndĩ kwarĩ na thĩna wĩgiĩ ũhoro wa ũruti wĩra wa metagwo atĩa
marigitari na ukihana ta kwina mugomo kana kwari na go slow na niyo yako hiuhitie mutwe hindi ria twirikaine ni gwathirire kana thino cio ni wacubirwo thino cio ni twacubire thiini wa riria andu mararutithania wira gutiagaga handu mugukuruhana na muno ungikorwo wi mundu wendete wira urutwo na urutwo uria kwagiriire kwoguo ni twahanite ta ni hari na ngucanio itu na madagitari no ni twacokire tukiunanira njong'wa tugiikara thi tugicira tukimathikiriria nao magituthikiriria uria turenda wira urutwo na urutike thiini wa Kiambu na tukiguanira na riu turari uguo me wira muno atiri ndagitari njiguaga rimwe mwita MICC ri murutanirie wanyu wira na governor hana atia tondu rimwe singithua ndogore ni gwitangikinyira nyeki. How is the working relationship yanyu na your boss Kimani Wamatangi? Reke ngwire gukorwo na mutongoria wina kioneki na gukorwo na mutongoria wendete wira wake na urenda guteithia muingi ni kindu kia bata muno tondu thiini wa kahinda kanini muno ni tuhotete kugarura maundu thiini wa county government ya Kiambu gukagira na gugacenjia ithuĩ twita mawaziri ni atukenagia muno na itumwendete muno kwaria ma tondu ni mundu ona tuikarite thiria tuikarite twi baratha ya mawaziri ni ukuigua ni mundu uramenya hari arenda gutwara Kiambu ni mundu uramenya uria areka ni mundu wina kioneki na makiria uguo no ukorwo wi mugi na ukorwo wina kioneki no ngoro yaku imwe na ungi governor endete uthondeka Kiambu muno. Fair enough. Riu ri umenya ginya ciuria cia andu arwaru ni ugucokia tondu ndagitari uyu ni randutite miaka mingi makiria miaka 30 no ngutware thieta na nguhingure na nguthondeke kahaco o murimu uria wothe ungikorwo naguo koguo na macio mothe no tugucokia tondu ndona mwanjia ginya kundumira ciuria cia ndagitari tondu ndona mundu anjuria niki gikosaga H pylori na ka mundu no ahone kiri ndero yathe kiri kia mwirori itu wa mbere uria ni murwaru ni twarikirie thutha tweka kiriari andu ni makoretwo mena thina muno ukaigua mundu wothe arauga ni aracuno ni ini ni araturwo ni haha kahaco na kana agathii thibitari akero ena acid thutha wa thuthuria ni twacokire kumenya atiriri iguru ria mundu ucio gukorwo ena acid nyingi thiini wa nda yake ri kwi bacteria twitaga H pylori nacio ciendete acid iyo ikuraga thiini wa nda iyo na ciakura riria cirakura ni cienjagira kuu nda iyo igathondeka kironda na ni turi ithimi cia kumenya kana we wina acid kana wina bacteria icio cia H pylori kanduri na twamenya wina cio ni kuri ndawa cia guthondeka na H pylori igathira no kagira kuo ni kindu ni ndawa mundu aheagwo ugathimwo kaheo ndawa thina ucio gathira tugacokera githimi ringi tugakora riu wi negative. Haya ni ngwenda uthie kuria igagania tondu haya mundu retwo Lucy akoragwo igagania level 4 araiga generator ya kuu ri ndirutaga wira koguo hindi ria kwaga thitima andu matirathondekwo. Ucio ni thina tukoretwo twinaguo thiini wa igegania na ni thina na njui na riu turaria nawe generator yo ni generator tukoretwo tukimithondeka no kindu giakura uthondekaga ndagika nini igakuria mbeca nyingi ndagika nini ningi igathuka ningi ugathondeka ringi ndagika nini ningi igathuka ni turakinyira handu turona riu hari ikinyite riu ino ti ya guthondekwo ringi kwoguo riu ni generator ingi turamagurira njeru nigetha riu thina ucio wa kiria wa thitima utuike wa guthira na makiria yoguo ni turaraniria na andu a Kenya Power igegania thibitari maheo transformer yao mario iki riria transformer iracio na andu ginya aitura ri ni tuika overloaded igatuika ya gutinia mwaki maita maingi kwoguo turata ku thina ucio wa thitima thina igagania na njira icio igiri taru generator ta yaku ingiuma ta mbeca cigana iria njega ingihota kurani thibitari generator njega ni gukinya milioni 5 koguo ni kindu kina goro ni investment na ukaheo guarantee time miaka igana kana na miaka kiria ri machine mahena muno kiria guarantee ya miaka 7 haya ndirakomete thibitari wa thika thiku 7 SHA irandihira ngiri 24
na thirĩ wakwa rarĩ wa ngiri 36 nĩkĩ kĩragiria mandĩhĩre ciothe nĩkĩ mũratwĩkĩrĩra limit rĩu kĩũria gũcokia ici rĩu ta waziri nĩ ũgũcokia ĩtĩkĩra ciũria iria ciothe igũka ngũrie ciothe nĩkĩo ndĩ haha SHA nĩyo yacokire thutha wa NHIF na nĩ insurance ĩrĩa ĩrahe a Kenya insurance ya ũrigitani atĩ wathiĩ handũ wathondekwo magakũrĩhĩra nayo ũgakorwo nawe nĩ ũgũkĩyandĩkithĩtie na ũgacoka ũgakorwo nawe nĩ ũmĩrĩhĩire rĩu warĩkia rĩrĩa ũkagĩa na thĩna wa mwĩrĩ rĩ wathiĩ thibitarĩ rĩ rĩu metwatho makorwo maigĩte mandĩkĩte atĩ mũrimũ fulani tũgũkava 100% ũrigitani waku wothe nĩ mekũrĩha no kũrĩ mĩrimũ matigithanĩtie makauga ũyũ tũgũkava 80% tũkũrĩhĩre 80% icio ingĩ nawe wĩrĩhĩre arĩhirwo ngiri 24 agatigia na thirĩ ũrarĩ wa 36 koguo nĩ ta 80 rĩu ĩyo nĩ ta 80 okay kũrĩ mararĩha 60 kũrĩ mararĩha 50-50 rĩu koguo ũcio nĩ watho wa SHA na rĩu kũringana na ũrigitani ũrĩa mũndũ ũcio arabatara okay haya ndagĩtarĩ wagweta kahaco inakuanga nini na nini huleta hiyo pin kahaco ni hai kahaco kwa jageta gotena gĩthũngũ kana gũtirĩtwo rĩa kahaco ithe tũmĩtaga hypochondrial pain hypochondrial pain rĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ rĩu ta rĩu niĩ ndakũrora ũguo nĩ ndĩrona harĩa kĩga kĩa mwĩrĩ kĩrĩ ngakũrora harĩa mũno kahaco gakorwo gaturagĩra haha mwena wa kĩrĩa haha worĩo mwena worĩo hau ũguo rĩu kuma harĩa igũrũ rĩ hau tũkauga hau nĩho andũ aingĩ maugaga nĩ kĩrĩa nĩ maraconwo nĩ ini nĩ acid ĩyo wacoka mwena ũyũ worĩo rĩ hau hanini rĩ ũgakora naho rĩ hena ini rĩ hau na ka gallbladder so cingĩkorwo ciĩna thĩna rĩ nĩ ũgũturĩra hau waikũrũka hanini hau ũguo rĩ ningĩ wakora kanyamũ karĩa getagwo ka appendix karĩa gathumbũraga andũ mũno rĩu nako kau rĩ kangĩkorwo kena thĩna rĩ ningĩ nĩ ũgũturĩra hau waikũrũka makĩria ũguo rĩ harĩ mathĩna mangĩ magĩaga ho twĩtaga hernia ũngĩkorwo wĩnamo kana mathĩna mangĩ matiganĩte na rĩu ndagwetwo ciĩga iria nene ciĩ hau kwĩ ciĩga ingĩ nyingĩ ciĩ area ĩyo cingĩkorwo ikĩrehe thĩna no mũno rĩu andũ maturagwo rĩu nĩ ũndũ wa acid na nĩ ũndũ wa gallbladder umuthi ũkũria ciũria umuthi wĩtĩkĩria atĩrĩrĩ tũgũkũria ciũria cia thibitarĩ na ciĩgiĩ infrastructure tondũ infrastructure kũratuĩka nĩ mwakĩte wega na ndero ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu hekairĩ tũgetagwo Freshia Kenya Njui korwo nĩ gĩthũngũri harĩa Jamaica hau nĩ ũkũhamenya nĩ Jamaica hatingĩriga araiga atĩrĩrĩ we nĩ physiotherapist na graduate last year na arahope thibitarĩ ya gĩthũngũri yarĩkarĩ nĩ amwe arĩa megũkĩenda kwandĩkwo wĩra tondũ hau atĩ no athiĩ magũrũ no etwarage magũrũ hau mũkanjia kwandĩkana rĩ thibitarĩ ya gĩthũngũri kana kwĩna mĩeke ya mawĩra rĩu kwĩna mĩeke ya mawĩra no ona ndakwĩra twĩna thibitarĩ nyingĩ mũno cirĩkĩte tũgũkorwo tũkĩ-operationalize thĩinĩ wa mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ nĩ macini twetereire cingĩre na nĩ twĩtĩtie kwoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkana andũ aingĩ mũno thibitarĩ ta ũcio wa gĩthũngũri wĩna bed capacity ya 300 nĩ thibitarĩ mũnene mũno Kiambu level 5 na kĩ capacity Kiambu level 5 ĩna capacity ya 540 haya koguo nĩ nene ndĩkanethethie kũrĩa gwitũ nĩ 300 gĩthũngũri rĩu kwoguo na tũgũtwara ũrigitani wa mĩthemba yothe ĩna thieta 3 ĩna tũgũkorwo na ICU tũgũkorwo na kũndũ kwa burns unit tũgũkorwo na kũndũ kwa atumia kũgĩa ciana kwoguo thibitarĩ ũcio wĩ wiki tũgũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ mũno na nginya ta ũcio physiotherapist onake tũgũkorwo na andũ maroka kĩrĩa andũ moke morie wĩra kwoguo thibitarĩ ũcio wa gĩthũngũri ũgũkorwo ũkuhĩrĩirie ũgũkorwo kuhĩrĩirie level 5 kĩũria when do you think kana kũringana na projection ya nyũrĩ mũrona ta kwanjia kũruta wĩra rĩ kana andũ mandithia makanjia gũthiĩ kuo rĩ kĩrĩa mwako nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra rĩu ona nĩ tũreka ũrĩa tũrenda gwĩkĩra perimeter fence na twake na gacĩra kau tũgekĩra rami nĩgetha rĩu thibitarĩ ũkaingĩrĩkaga wega macini already nĩ twĩtĩtie nĩ tũheanĩte
macini acio the tũrabatara cia gĩthũngũri ciĩna kĩrĩa tũrahũthĩra programu ĩno ĩtagwo NESP ya thirikari nene ĩno maragũra macini ciothe igoka igekĩrwo thibitarĩ ĩkambĩrĩria mũthenya ũyũ ũngĩ. Andũ a wĩra nao twĩna andũ a wĩra arĩa tũrandĩkanire nĩ tũrandĩkanire hĩndĩ ĩno kĩrĩa mĩeri 6 mĩthiru twandĩkanĩte mũno onake ndiũĩ harĩa atigĩirwo no akorwo graduate last year no ko hau niho aratigĩirwo nĩ tũrandĩkanire andũ aingĩ mũno tũrandĩkanire andũ matanyihĩire 250 mandagĩtarĩ 56 na kwandĩka mandagĩtarĩ rita rĩmwe ũguo mandagĩtarĩ 56 nacio nĩ arĩa twĩtaga medical officers nĩ tũracokire tũrandĩka specialists 21 acio wa matara magoka 70 twacoka tukandĩka pharmacist nao no mandagĩtarĩ a ndawa nao 19 mandagĩtarĩ kwandĩka rita rĩmwe ũguo nĩ tũrandĩkania hakuhĩ mandagĩtarĩ 90 na rĩu acio nĩ mandagĩtarĩ cadres ici ingĩ cia physiotherapist andũ a rabu andũ a x-ray acio othe nĩ tũrandĩkanaga na no tũgũthiĩ na mbere na tũrekaga ũguo bana githĩnjiti tũkĩharĩrĩria tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ twĩna mathibitarĩ marabatara aruti a wĩra no nĩ tũratanya tũkona atĩrĩrĩ thibitarĩ ici ingĩ nĩ irĩkire twetereire macini ciũke tũkambia kuoya andũ nĩgetha rĩrĩa macini icio irĩkinya ũguo andũ aya no kũ-distribute tũkari-distribute rĩngĩ tũtware Gĩthũngũri tũtware Karũri tũtware Bibilioni rĩu harĩa tũkuona hena kanya rĩ ningĩ twa advertise rĩngĩ na tũthiĩ na mbere na kuoya andũ gwĩ gathĩna kagiaga Kenya mũno makĩria na tokia ĩno ti isolated na Kiambu koguo ĩno nĩ general ya nawe tondũ waziri no ũhore kuona ũguo ũkorete thibitarĩ ici nene rĩ cirigicĩirio nĩ tũbamacĩ twa andũ kĩũmbe na thibitarĩ tũngĩ tũkoragwo ndigwĩta tũthibitarĩ tũfacility tũngĩ tũnini tondũ gĩa nĩ kĩrĩ nene tũnini nĩ tũhũraga andũ mbica okorwo mũndũ arathi kũrĩa thibitarĩ nene ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu rĩ akamũtũma thiĩ harĩa ũhũrwo mbica ha thĩna ũcio nĩ mohotire kũhanda tondũ na Kiambu no ndaigua nĩ kwarĩ kaũndũ ta kau tene ũcio nĩ ũndũ tũhũranĩte naguo mũno bana gĩthĩnji tondũ kahinda kangĩ ona rwĩmbo rũrarĩ ciothe o mũndũ athiĩ akerwo gũtirĩ ndawa na rĩu akerwo gũtirĩ ndawa rĩ akandĩkĩrwo ndawa rĩu nĩkĩo na o acio me thibitarĩ mararuta thibitarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ makaiga tũ chemist hau nja wa thibitarĩ nĩgetha mũrwaru oka rĩ akerwo gũkũ gũtirĩ na ndawa thiĩ ũkagũre hau ũcio nĩ ũndũ tũhũranĩte naguo mũno na tũhũranĩte naguo na njĩra ithatũ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ citũ ciothe ciĩna ndawa iria ciagĩrĩire na njiganu thibitarĩ o thibitarĩ wa level 2 wa level 3 wa level 4 wa level 5 he ndawa iria o thibitarĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nacio ithuĩ tũticokaga thĩ wa 85% ya ndawa iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho akorwo nĩ thibitarĩ ta wa Igegania nĩ level 4 he list wa ndawa iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho ĩrĩa nĩ common thĩinĩ wa Kenya yothe atĩ thibitarĩ wothe wa level 4 kawe Mombasa kawe Kiambu kawe Gĩthumo ndawa ici nĩcio ciagĩrĩire tũticokaga thĩ wa 85% cigĩthiĩ kũhutia 85 tũkongerera ingĩ nĩgetha ĩyo nĩ kuga atĩ thĩinĩ ũngĩandĩkĩrwo ndawa 10 ndawa 8 kana 9 nĩ ũgũciona ĩrĩa ĩngĩaga nanga ĩmwe kana 2 ũcio nĩ ũndũ tũhũranĩte naguo na nĩ tũsucceedĩte mwaka ũmwe mĩaka 2 thibitarĩ citũ ciothe ona karĩa kanini cikoretwo ciĩna ndawa hau ha mbica rĩu thĩka ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩerwo akahũrwo mbica kwa private ndiũ nĩ kana nĩugĩte level 5 ĩyo ĩna thĩna mbica bana gĩthĩnji x-ray ĩrĩa tũragũrire njerũ ya Thĩka na Kiambu thĩinĩ wa Kenya ndũtirĩ public hospital ina x-ray teo no ũkorire mbica teo thĩinĩ wa private hospitals koguo mwena wĩgiĩ kũhũrana mbica nĩ tũrongereire x-ray machines to Thĩka na Kiambu tũragũrire macini ingĩ 10 cia x-ray tũgatigĩrĩra o thibitarĩ wothe wa level 4 wĩna x-ray ona Igegania kwĩna x-ray tũracoka tũrongerera ultrasounds tondũ icio nĩ ingĩ andũ matinda magĩtũmwo na nja atumia rĩrĩa marĩ aritũ na ini iravata o thibitarĩ wothe wa level 4 gũtirĩ thibitarĩ ĩtarĩ ultrasound rĩngĩ ona kwĩna 2 na nginya level 3 kwĩna ingĩ twĩkĩrĩte ultrasound Thĩka thibitarĩ ũcio wa Thĩka marauga twĩna macini ya CT scan ĩrĩa ĩhũthagĩrwo mũno thĩinĩ wa ũhũrani wa mbica thĩinĩ wa Thĩka na nĩ kũrĩ MRI koguo gũtirĩ macini thĩinĩ wa Thĩka thibitarĩ ya Thĩka gũtarĩ
Okay. Na nä tå rathiä na mbere na kuongerera macini ici tå tirä kiu kä arä o kä ambä rä ria kä a kuongerera macini ingä njerå digital na kå modernize iria irarä ho iria cingä korwo rä ngä nä ikarä te mä aka mä ingä nä getha tondå twä na wĩingĩ wa andå tå hote kå matungatä ra å rä a kwagä rä ire. By the way, Julia, level 5 nä koragwo na dialysis machine level 5 ona level 4 nä iragä gå korwo na dialysis machine. Thika kwä na dialysis machine ciraruta wĩra macini mũkerea macini nĩ 10 no iria irutaga consistently wega macini 7 itungatagĩra andũ gũthambia thakame rũcinĩ na thaa 8. Kwoguo macini ĩmwe nĩ hota gũtungatĩra andũ erĩ thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Gatũndũ kwĩna dialysis machine Gatũndũ hospital ona cio nĩ iraruta wĩra ũcio. Kiambu twina dialysis machine icio nĩ hĩndĩ tũraci install twetereire gwĩka ũrĩa dialysis machine ibataraga he maĩ he production ya maĩ yagĩrĩire ona icio rĩu ndaigua ndae ndũrigĩtwo mũno nĩ kĩrĩa ĩyo nĩyo tũrathondeka rĩu nayo ya dialysis ya machine cia Kiambu nacio cirute wĩra. Koguo mwena ũcio tũrĩa koguo andũ ũhoro wa mbica mũndũ arĩthiaga kũhũrĩrwo private rĩu hatirĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ wĩ Thĩka atũmwo nja akahũrwo mbica ona ĩrĩkũ. Koguo macini ĩkuo macini ciĩkuo. Kĩũria rĩu gĩkĩ ti kĩa infrastructure nĩ kĩa rĩrĩ nĩ agweta nona hau wanjĩra Njoroge nimekuwa na hiyo shida ya kuumwa na hiyo part nona hau gũtaragĩria kahaco kau ndani thibitarĩ ngerwo njĩkwo ECG ngarigwo nĩ yake. ECG nĩ macini ĩrĩa tũhũraga rĩrĩa nĩ mbica ĩrĩa tũhũraga rĩrĩa tũraciria no ũkorwo na thĩna ũhutĩtie ngoro. Koguo mũno ECG na echocardiogram icio mũno cirongoreirie mwena wa ngoro. Na haha kĩrĩa ngoro ĩkoragwo haha mbere kĩrĩa haha gĩthũri-inĩ no part ĩrĩa nene mũno ĩ mwena wa left. Koguo ĩyo nĩyo twĩkagĩra he tũnyamũ mũndũ ekagĩrwo haha tũingĩrio ona athaki magĩthiĩ mũbira nĩ mekĩragwo magĩtransfer. Ĩyo nĩyo ECG. Koguo rĩu ĩroraga kĩrĩa mathĩna marĩa mangĩkorwo mahutĩtie ngoro. Koguo gũkũringana na ndagĩtarĩ wake ũrĩa areciria harĩa thĩna wake ũngĩkorwo. Haya wĩta ndagĩtarĩ rĩ nĩkĩ thaa ici kwĩna pneumonia nĩ kwĩna outbreak ya pneumonia? Ndikuga ithuĩ nĩ tũkoretwo nĩ tũmenyaga rĩrĩa kwĩna mĩrimũ kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ tondũ andũ nĩ megũka thibitarĩ tũkona he mũrimũ fulani andũ maroka naguo mũingĩ na nĩ tũkoragwo na andũ on the ground twĩtaga public health officers na disease surveillance officers roraga nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ mararwara. Kahinda-inĩ gaka gũtirĩ na outbreak ya pneumonia no kũrĩ season kĩhinda kĩrĩa tũrorete rĩu rĩ nĩrĩo tuonaga case nyingĩ cia pneumonia tondũ ihinda rĩu nĩ twaingĩra ihinda rĩa mbura na no rĩo gũgũcoka kũhehe. Nĩ ũrona nĩ kũraura no gũtirĩ kũraheha nĩ gũcoka kũhehe. He ikundi igĩrĩ cia andũ nĩ affectagwo mũno nĩ rĩera rĩrĩ tũrorete. Ciana cia mĩaka 5 gũcoka na thĩ nĩ ma-affectagwo mũno nĩ marwaraga homa mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ na homa ĩyo nĩyo ĩgũcoka ĩthiĩ ũguo ĩtuĩke pneumonia. Wanyita mwana nĩ ahuhia rĩera nĩ okĩra rũcinĩ tene rĩngĩ arathiĩ thukuru kana nĩ aikaranĩra mũndũ wĩna homa ĩkambĩrĩria gũita imira akarwara mũmero. Germs icio igacoka igaikũrũka angĩaga gũtangĩrwo rĩrĩa kwagĩrĩire kana kahinda karĩa kagĩrĩire germs icio cigũthiĩ na mbere na gũikũrũka o ũrĩa arahuhia rĩera cigathiĩ itindĩkĩtwo na thĩ ciakinya mahũri rĩ rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga pneumonia. So ciana cia mĩaka 5 gũcoka na thĩ nĩ affectagwo mũno. Arafu ningĩ andũ akũrũ tũmĩaka twathianga rĩ immune system ya mũndũ nĩ ĩthiaga ĩgĩcokaga na thĩ hinya wa mũndũ nĩ ũthiaga ũgĩcoka na thĩ. Koguo andũ a mĩaka 60 gũcoka na mbere 70 80 nao mĩĩrĩ yao ndĩ na hinya arwara kahoma rĩ no gakamũikarĩra gagathiĩ mũico ũhoro ĩkwambĩrĩirie homa ũkaigua nĩ agĩa na pneumonia. Koguo rĩu pneumonia ĩyo nĩyo tũkoragwo tũgĩthondeka na tũtionete wongerereku no kĩhinda kĩrĩa tũrorete nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka pneumonia nyingĩ na nĩ twĩharĩirie tũkoragwo tũmenya o season he mĩrimũ ĩrĩa tũthondekaga. Kũrĩa gwitũ Ikino niĩ nyumĩte Ikino by the way. Gwitũ nĩ Ikino gũciarwo nĩ Ikino. He mũndũ aranjĩra Kamau nĩ Njoroge wĩ mwega twĩ Ikino twoimaga Kĩibabu
tugathie thibitari Karia twi primary back in the 90s iri thibitari icio korwo hana cio wa Karia no gutuire thibitari Karia no gutuire thibitari tole thibitari wa Karia ni level kesio icio ni level 2 ni level 2 ni ta dispensary kana health center dispensary cithiaga atiriri ciambagiriria ni tuli level 1 level 1 ni atwitaga CHP acio tutire miako acio maikagira matura-ini kwari kuri andu mari maikaranagia na andu level 2 ri ni thibitari uria uthondekaga tumirimu tutu twa kawaida homa kamurimu ka ngothi tumirimu tutu twa kawaida na maita maingi ni nurses tukoro ne mathondekanaga thibitari ucio level 3 ri ni thibitari uria guthondeka mirimu ino irathondekwo level 2 no ina maternity kundu andu magithie na mageciana nicio cietagwo health center level 4 ri nayo ni level 3 plus kwina kundu gwa gukomwo kwina dagitari na ni kurakomo guthondekwo mirimu ino ingi yothe level 5 nayo ri ni level 4 no kwina madagitari aria riu ma specializate makiria mathomete makiria maga specialize na mirimu na nginya equipment na dawa cia level 5 nacio ni kiwango kiu kia dagitari ucio riu ni kiithiaga itiganitio uguo haya andu macukire andu aria makurutagira wira merungu rwaku we tera CCM atiriri aruti yake awira a thibitari itago wa Ngigi matihura amacuka ne vito na no njega tondu acio nio atenja itu mathia thibitari citu no kinya tumathikiririe tondu nao hari uria marona na njuge thibitari wa Ngigi ri kwaria ma ni to already ni tumabangiire thibitari cio ni twakite wega no ni turabanga ni mubango wiho wa kumakira a modern kitchen na a modern laundry machine ni turamagurira riu ni eguka riu ihure nguo wega cikahurwo igathera wega riu koguo na mundu akire akoma ku nguo irie kuhewa kaigwa nake ona kaigwa na iganeire na tucoke twike uria hena mogwi hau tuthondeke koguo na tucoke thibitari ucio patio ya tene tondu hena kapati ke hau thibitari ya tene muno tucoke nayo tumirenovate na tumirenovate na tumi upgrade thibitari ucio guka wega muno na ni turenda gwikira na twikire perimeter wall na tucoke twikire to connect thibitari uria mukuru na thibitari uyu mweru to connect na walkways uguo ka thibitari ugukorwo thibitari mwega muno so no kahinda kanini ni tugukorwo na machine icio koguo na thibitari icio kasi fataraga machine nginya ya guthambia nguo na macuka washing machine ni ibataragia tondu guku ni kundu thibitari icio wina kiria bed capacity ya igana rimwe ria 50 kwiri kundu atumia maroka makagea ciana ni marariro itanda beddings icio ri ucio akiuma ri uria ungi uguka ndangiuka akomera macuka mau icio mukeheria mutumia ni agea mwana bamuhe gitanda haria athie ri ni uki atumia makigea ciana nguo icio ni ciathuka ikeherio na arwaru no nginya maheo uniform koguo ucio ni wira munene muno urutagwo thiini wa thibitari wa kuthambia infrastructure ni ria bia nyingi muno muno koguo na ikuo na gutionekaga we urenda ukore bed sheet ni njega nguo ciaku ni njega no infrastructure ya nigetha undu ucio hanike hau ni hondetwe koragwo no na nginya mundu wothe ni aheagwo irio wewe nikio ndauga ona ni tura modernize kitchen no I get tondu no nginya andu acio the meko maheo irio na maheo irio njega take good ndu experience yaku ri na health jua ya ile ukorwo devolved ri he undu mungika muheo sha mwithondekere maundu manyu ikorwo ikiambu chapter tari ikorwo ria marehete nginya wa matangikia kangata kia kiheka kia could it work ni murona hita rimwe murakuithio murigo wa national na mwe county no mote kwikira maundu manyu health ni devolved na reke njuge ona haria tu devolvete ni tuhotete kwikira koro tuturite twi rungu rwa thirikari nene maundu maria twikite kahinda gaka ndigwicia ni mangikitwo na ona mifango iria twinayo tukorwo tugika maundu manene so gwoka ni insurance ri insurance taruta ithui no tuhote kwiyethera insurance ingi njega ukira SHA
ko nĩ twĩtĩkĩrio no rĩu no igwa rĩu nĩ watho ũrĩa wĩho nĩ mũndũ wothe no nginya aingĩre SHA gũtiramakania no ithuĩ no tũhote kwĩyethera tondũ kambuni cia insurance nĩ nyingĩ so tũkũnyitana na andũ arĩa maraheana insurance tũmere nĩ wamatangikia harĩa andũ matangĩhota kwĩrĩhĩra mbeca nĩ tũkũmarĩhĩra nao harĩa rĩrĩa rĩothe akarwara no thibitarĩ akaingĩra thibitarĩ o yothe athondeko na ainũke tondũ nĩndĩraragia ona nĩngũcaria nginya mawaziri mangĩ ma county ingĩ mũtingĩhota petition muge atĩrĩ thirikari tũnengerei twĩrei atĩrĩrĩ mũratũhe mbia cigana ona Kiambu county cia SHA ithuĩ nĩ tũkũhota kũmanage arwaru aitũ tondũ nĩtũramenya no ingĩcoka ngĩrwo atĩ Kiambu mena thĩna ũngĩ atĩ Kiambu rĩ andũ marora county iria ingĩ rĩ Ucio nĩ ũndũ wa mamakĩrie tondũ Kiambu county population ya Kiambu county ĩragwo nĩ kĩndũ milioni 2.4 2.5 no tũngĩthiĩ record cia mathibitarĩ maitũ tarĩ ũguo mwaka ũmwe tuonaga andũ 5.5 to 6 million wow na no iga population ya Kiambu nĩ kĩ 3 aya angĩ maumaga kũ na ti andũ othe ti mũndũ wothe wa Kiambu ũrwaraga no ndĩrakwĩra record icio tuonaga 5 to 6 million so rĩu mĩũkĩre ya Kiambu thibitarĩ citũ nĩ ikoretwo ũngĩruta wĩra kĩrĩa andũ nĩ maragia mũno kauga thiĩ akorwo nĩ atumia makĩheo ciana nĩ meranaga ndahereirwo Kiambu thiĩ kũrĩ atumia maumaga Gĩthũrai magambataga Tũndũ gũthiĩ kũheo mwana handũ hathiĩ Pumwani Nairobi kwao kũrĩ atumia matũrĩkanagia kuma Machakos magatũrĩkania Nairobi mokĩte Kiambu kũheo ciana kumbe ona Gĩthogoro bado ĩ Nairobi nĩndanyita nĩnderagwo atĩrĩrĩ nginya Thĩka nayo andũ maimaga Ikamba-inĩ magoka Thĩka ithe Ikamba na Murang'a ona ũngĩrora Thĩka harĩ ĩrĩ it serves andũ a Murang'a mũno na kĩrĩa na Machakos mũndũ ndekuma na kũrĩa Kĩanda River Gatuanyaga na kĩrĩa athi na kũu ũguo athiĩ Machakos ona kũrĩa na mĩthiĩre transport corridor warora mĩũkĩre na mĩthiĩre mũno nĩ ya gũkana na gũkũ so rĩu andũ othe moka na gũkũ andũ a Murang'a nao area yothe ya Kandara na kĩgĩothe matigũthiĩ ona kũrĩa Murang'a megũka na Thĩka koguo tarĩu SHA ĩngĩtie rore mĩaka yanyu ĩtatũ ĩyo muonaga 5 million on average ĩmwĩre tũkũmũhe kĩgĩna gĩkĩ mwĩhandũre no mote kũhandũ kabisa ona rĩu ũguo kĩrĩa rĩu SHA rĩu andũ moka rĩu rĩ mathondekerwo gwitũ rĩ ithuĩ tũragio claim mbeca icio gwĩ SHA SHA nĩ harĩa ĩtarĩ ranyita ndinga wega ĩtarĩ ranyita mwaki wega tondũ ta rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao tũgakorwo nĩ tũrathondeka andũ na andũ acio tũkamathondeka na makainũka no twathiĩ gwĩtia mbeca rĩ cikagũka ũrĩa ciagĩrĩire ũkona nĩ irekururia mũno na nĩ mũheanire ũrigitani na mũhũthĩrire indo cianyu mũhũthĩrire ndawa cianyu nderwo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũraruta wĩra mwega mũno Kiambu tiga mathĩna mau ma tũnini hana tũtiagaga rĩ atĩ ũngĩringithania na kũrĩa kũngĩ tarĩu nderwo kũndũ ndagweta kaunti icio ngwĩrwo nĩ kaunti ndĩrahũra kuma mathiaga tu atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkora thibitarĩ-inĩ nene ya kwao nĩ Panadol kana ndawa ya mũtwe peke yake reke tũrĩkĩrie ho mathaa maitũ nĩ mathira tamaka he kĩndũ kwendaga kuga tanarĩkia just 30 seconds ingĩenda gũcokeria eroreri aitũ a Inooro na andũ a Kiambu ndĩmere kwaria ma nĩ tũrutĩte wĩra mwega nĩ twakĩte mathibitarĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Kiambu hatarĩ na thibitarĩ na to ũguo tũgatigĩrĩra ndawa thibitarĩ citũ ciĩna ndawa kũringana na kategori ya thibitarĩ ĩyo ndawa iria ciagĩkorwo ciĩ level 2 ciakorwo ciĩho ũrĩa ciagĩkorwo ciĩ level 4 ciĩho na tiga ũguo ningĩ nĩ tũrongereire aruti a wĩra o kũgeria kũgacĩrithia ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ tũrongerera aruti a wĩra aingĩ nĩgetha andũ makahota gũtungatĩrwo kũringana ũrĩa kwagĩrĩire tũgacoka ningĩ tũgekĩra mũtambo wa kompyuta wa kũhota kũnyitithania thibitarĩ citũ ciothe nĩgetha o harĩa hothe mũndũ angĩthiĩ gũthondekwo ekĩrwo kompyuta-inĩ ona rĩrĩa agacoka gũka andũ matigũcoka gũthiĩ ũrĩa andũ maroka na tũbuku akandĩkĩrwo akainũka nako rĩu rĩrĩa agacoka thibitarĩ rĩngĩ no rĩtwa rĩake rĩgekĩrwo ũrĩa wothe athondeketwo wonekane ningĩ tũcokete tũgakorwo twĩna nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgũra macini cia ũrigitani x-ray gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩtũmagwo nja akahũrwo mbica o yothe kana nĩ CT scan kana nĩ x-ray kana nĩ ultrasound tũgatigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ tweka ũrĩa
tugacoka tugakorwo ningi ambulance tugakorwo twina ambulance cia kuhota ku transfer arwaru aitu Kiambu iraturaga na ambulance 5 iria irekaga uria iria ciari cia gukomborithio riu twina ambulance 17 citu na te ambulance yo uguo ndwi ngari cietagwo ambulance na ti ambulance ici ni class A ambulance iria te wi thiini ni ta wi ICU. Okay. Na mundu agebatara ambulance kagatia tu mundu ya thirikari gwikatia ambulance itu irutaga wira 24/7 muthenya utuko holiday ciho na ni kuri namba toll free iria ati mundu othe angienda ambulance no kuhura na mbeo for free yo ya free twire na gucika mathama tu meguthirite ungienda ambulance uhure 0700 ndio ni gwandika hadi 0700 820 227 iyo ni ambulance ndukuro ikira maguta ndukuro gacia maguta ke aca ungienda hangikorwo hena ugwati na hena ambulance irendekana iyo niyo namba ira tugutagira mathama ko ni mathira thengio muno ndagitari Elias Maina ni ndu wa gwitikira guka na kwariria maundu megie horo wa gima mwiri kuria Kiambu. Ndakena muno, thank you. Thank you. Tumana mundu gwitwo tumana ndagitari Elias Maina niwe waziri kana CECM nio makoro me mawaziri kuria county-ini thirikari ya county ya Kiambu tukwaragia horo wa ugima mwiri kuria county-ini tuguthio nginya county-ini yaku nigetha tumenye na kwanyu kuhana tereke turekeria hau nigetha kiria kicokerera ni tafarira yake muri tidia wega.